Cable TV, beyond the real. Ate mwathani gutire hindi uri wanogio ni nie ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku anakuhoire na ruo ruingi nikunyororio muno ni Penina ihoya-ini mukigia na kiriko muhe mwana na kamucokia gwaku ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku ona nie niturikanire nawe we Ngai wa iriko no tacenjagia ungiikia wendi wa ngoro yakwa ngaikia mĩhĩtwa yakwa tahana ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku gutire uiruo ni ndanona muturire-ini ona utungata-ini uyu no gikeno giakwa ni ati mwathani gutiye hindi ona muri wandiga ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu
geria gikiro kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikanariganirwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yake we wona wangeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ menya ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku. Mwathani wona watukiria gikiro-ini kingi tuteithie tutikanariganirwo ona kana tukiume nyumba-ini yaku. Uguo niguo twari akiriko muthenya wa umuthi twina mundu gwitwa Bishop Gitonga tondu ni agikinyire mitambo-ini muthenya wa umuthi na ni okire nigetha tumenye ma na tukwiraga ati andu aingi makwiraga uhoro wa ma ni tondu andu aingi mendaga o kuhithirira maundu nigetha we nawe uikore ukiri thina-ini na umuthi thutha wa kwirigana ni twagicokereria na mundu gwitwa Bishop andu ni makuririirie muno guku Tuesday ni ndare mrole gukinya ni twari na wira twari kula kanitha-ini Karugia na ni kwahakagwo rangi tondu aini tangathi Sky Cable TV ni matwarete Karugia na waimbi tukiina kuu tukigoca Ngai tukihunjiria Rose Praiser andu makihutio magetekira kundeithiriria kuhaka rangi nyumba ya Ngai na kuthie ku apply thitima niguo leu ni twake andu ni mandeithiririe timu ya Sky Cable TV ari kuo na TV ingi ciari kuo na ini ni mandeithiririe muno ogo ciuthi twakiri ku kihaka rangi kanitha ucio niguo na ngigicerwo harakati-ini icio akoguo mwirori wa Sky Cable TV Kenya tutikorokiragwo tukiri andu oru ungigitwita na utubatare gwaku kanitha-ini ni tukaga na tugakirugama nawe na tugakiruta wira uria Ngai arakenda turute kundu kou. Koguo ungitubatara o ihinda riothe no uhuthire namba ya mutungatiri no uhuthire namba ya na house screen-ini na no uhuthire nginya namba yakwa na no ugituone nginya kuria ukiri na ni Ngai wa mwene ukirathima ndenda uthie mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kou ngwiraga ni subscribe warikia gu subscribe no ukiaranirie na arata aku umere ni hari station na riu tha ici logo itu ni tucenjetie ina SC inamite SCGO ni ndona inde ngwendaga mitambo ni igacoka igakirigicirio na papo nginya kuria andu aria uigwa makihuthira raini ya kiure muraika wa papo ndari bunjo koguo turigiceirio na tugacoka tugakimiandika Sky Cable TV Kenya. Koguo wakirikia gukinya kou we subscribe ucoke guku mwena uyu ungi wa kindu tugwita FB kou nakuo ngwiraga ni wite andu aingi uria kwahoteka umatagire umarehe moke mone Bishop na umuthe ni agiukire na thutio mutungatiri murathime amen. Bwana asifiwe, haleluya, amina. Ngwirigite tende ngwiraga atiriri he muhunjia waguteithirie hindi imwe agitwita handu akinjira mundu wa Ngai ria wona tubeca ri ukaguraga tukuo tuingi eta turai ndiciagaga ngira na gukoma ri ndukamenyeka ni undu tondu by the way nguo ihithaga tumaundu tuingi riu wathera wega ri ndukimenya umenyo riu niguo tugikaga niguo ndekire wakigura tuingi ria wona mbia rie njukire na kiria itari na moko riu no amenya ria twari kuria gaikundo ingikerwo Sunday ngikanirwo tutire ngwataniro no yondo ici anga ni ciathirire we atwathire mandu ni mathi maingiritio digital na nguria Ngai ni aingiraga digital tukiaria we Ngai akoragwo Ngai etagwo nduire Ngai aturaga uria turaga ndacenjagio ni mahinda amen na tete ni agarurukire tondu ni kwagaruruka ari okuo ona teknolojia iria iho ri aramakio ona ndekinyira ri teknolojia iria nginya mabũrũri maria marĩ ta America first class ri aria marĩ ri me thutha teknolojia ya Ngai kũraihu niguo miaka 100 maingĩ mũno matigikinya teknolojia yake ũguo matimũ makagia matimũ hahũraga by the way technology ukaga
egatiga kiugo ni githiaga digital gitithiaga digital gikaga kiugo gituraga kiri kiugo na gituraga uria giaturaga uria kiari kuma kiambiriria kiria tuthiaga tukirohagirio ni riri utukufu mpya kwa ile neno tugokira riri ungi mweru gwake tukagia riri ungi kiugo no kiria no giokana riri ungi kana uguri ungi ni mariko zemanetie remo wiki yo ndona oka wi mukeni ni maundu yona ile maingi na gukorwo mahoine mahinda manene ndakuigire muthenya wa Friday ona ndario njuke ngoma kihotereria ucoka kumuhotaga wigero muthenya uria urathi kesha ri niguo riri uthakaraga niguo macuka mori wona marangi mamo wega niguo wona konda koma ningi igwa wega tondu roho na mwiri titwaranaga maundu maria roho wendete mwiri ni urekaga niguo ma nindu igirite twaranaga we roho angenda ukorwo nyumba-ini ya Ngai roho Ngai angethira ukatwara tukihoya mafio no na kero mwiri ri na kajana ni kahurire akinjuria ati kai kesa tutarathie riu mwiri atirire kajana umwe yako ka Friday no aino twina kesa kesa mahoya ri tuikoragwo nacio every Friday tondu ni nyendete kesa amahoya kira kindu giothe niguo tondu hau niho wonaga ihinda riega ria kuiturura mbere ya Ngai niguo ibada service ri ndugiwa no kuiturura ibada tondu kwina mibango yaku kwina mitaratara kwina maundu mangi murenda gwika no thiini wa kesha ri wina time yaku ya guthii haria kona-ini iria ya gukoma floor-ini wenda gukoma ugathii kona yaku ukagia na time njega ya kuiturura mbere ya Ngai tondu reke ngwire kira kirabatarania no watwane miaka turekesha kiria mundu ura uranenehete ni mundu wa nanja by the way nani aratawara mundu ni uratawara ona kesa kora nginya utuku ucio mweri wari wira murito muno ndona goguo andu ngora mathi nginya kiroko ri wari wira muhuthu tondu mwiri ni urarega undu uyu tani ndageririe kuga ndona go postete ngaigua ni nguka ngaigua karoho kangi karanjira ukugerera kuno tuku ndagutike ndikionire ni citani gukwatia guthie ona tukimiambiria no sigwa kwina uritu tondu gwakinya thita ri mwiri urakwa riu niki ureka tha ici wamenyera gukomaga tha 4 niki ureka tha ici tondu tware to tugakome tondu mwiri ungienda toro tondu wi kwao na ni wenda maundu makwao no me kuhura tuhuraga tukauringiriria tukauhinyiriria tukauforce tukautuga ugetikira gwathikira roho niguo riu kira gika kesha ungimenyera mahoya muno ruci ithu turoka moni ngururi okiroko thinacara oi Jesus no muthi tuthire roho ikuruka muno kuma kuothe ni aririe muno maundu maingi ndia kuheire horo unjigie nigo kwira thwa ahema guko ya ahemba reinya yakinya turi mahoya-ini riu kira kona kwira atiriri the more amenyeria mwiri mahoya the more amenye roho waku kuhoya na kiugo uhotagiriria mundu wa nanja amen no cio ni wenda kuhotererio riu kaigua roho waku ri ndathi muthenya wa sari na kwenda ri kuria thaya twena githomo twarakeja Friday ri mukendiga tugigutiga tondu watwirie tukuohore tutirenda guthii hau tari nawe no ni watuthaithire tumo tukuohore tondu wa kaundu gakiriho ni mwana crusade na tugikuigua tugikuohora kirori iguru ndiuka ndakuonire wirori iguru ngiona ndio macambiki manja handu turakuonire wirori iguru ejiri tukumehujia biu kana kwamba marori iguru kana kuhujia turugamite tukumehujia biu rira watu ni wathira ori iguru mirevi athiaga kiugaga weida ndikirori iguru na ndiamakaga tondu wa riri itaithe tuinaga sitaione haya injiri ya Bwana sitaione haya injiri ya Bwana nitayubiri kwa kirori injiri ya Bwana sitaione haya injiri ya Bwana tutigigwira injiri aba ku iguru ane kaburi nere gutiri ugoci amen
kaburi ne gutire rishi amen gutire ngai ndabararagio ngai ndeteyagwo uguo ria we muoyo ri kenera ngai amen ria we muo mutungatire tondu tuko ni uriuka utakahota kuma niguo uguo rutingiconoka twakiri uthaya kana wa GSC na tukihujia muno na ngai agicana njana muno tugithie na Pastor Grace tugikona ihinda riega amen na ndo thaya ngimera ni Rose Please na umoke na timu ya Sky Cable athie rori iguru ngimera atiriri tukirikanira nao tukenguire mwari 21 Sunday gitige no tukanatire ndiganatira tugacoka thaya andu thaya ndigatira ibitigo maragia ndigatira tugakorwo thaya GSC akora tha town akwina gatha deliverance hau niho tugakorwo twari thaya ngai agicera muno oho ngai akiguria maundu maingi muno andu ingi makihona andu ingi makiohorwo makinjira ni gukana inia cio riu aini cio muthia na gukanao na ndo Sky Cable uguo Spirit na betereirwo hamwe na ini na group yothe atuthiaga nayo anyune simukere adamu se mwale wa ndungu othe mehariri mweri 21 makatugathio thaya na ni Sunday ri engi tuthie turike injiri kou nginya ngoma cio ni muirarire ciage gya kuria na itindire ndakwira riu hari eroreri mararirikana uhoro wa heanaga muthenya uria na nyambe ndambure mundu retwo Damse mwari wa ndungu ukiri mitambo-ini sana mundu retwo ni ureta mundu gwetwo Eunice Mukere na ngagikwira Eunice karibu sana nigetha ukiigue ndumiriri ya muthenya wa umuthi mundu retwo Pedro Kimani akiri mitambo-ini na arakiuga uhoro ucio turakiana ni wa ma mundu retwo Irene mamake Chantel ni uramufahamu ni ndigwa ndiramumenya akiri mitambo-ini sana na igagikwira karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu retwo Ben Mwangi ni apostle na netumwitaga guku gwa Sky Cable TV Kenya ugwitwo Apostle Ben Mwangi na ni ngwiraga kaingi uke guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu retwo Kanyabu ka Mutema arauga pipeline tuned uyu ni umuranyonire rori iguru Kanyabu barikiwa sana ongiona ingirite na kauga ni wa pipeline twathiurukire pipeline tugitangathaga bado Sky Cable haleluya ni amen ni ndakuona Kanyabu na ni ndakuona nejo no anyonire kirori-ini arakiuga tuned sana na ngagikwira ngai wa mwako athime bolo wa pipeline bolo onakere bolo ndo agweta pipeline kanelea kuonire mundu retwo bolo wa pipeline ari mitambo-ini sana arakiuga ngeithĩria mutungatĩri na we smart muno thank you bolo arauga pamoja sana na ningakwira God bless you sana mundu retwo Chize wa Wero akiri mitambo-ini Chize ni shambiki wa kuria hindi ya party akuonire kuria ukihunjia kairitu gakeni muno na ningakwira God bless you mundu gwetwo Chize wa Wero mundu retwo Mary Macharia onake no amuonire kuria ngakwira ngai wa mwakurathime Jose God bless you sana inyuothe mwe mitambo-ini mundu retwo Dara Rexy Dara barikiwa sana arauga mitambo-ini sana mundu retwo Esther Cobra na Esther Cobra ni nyenda kumenya ka Cobra ino ni iria kaniria yahenirie awa kana nä rä twa Esther Cobra ndakuona na bado nä shambiki waku muno mitambo-ini sana må ndå etwo Shiko Simon arä kå rä a kå ndå gå gwätwo Gaf ndakuona kuria Gaf na kuma bũrũri marabu na nä shambiki waku muno ta ndarä hĩndĩ arĩaga barikiwa sana mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ningakwĩra wĩ karibu sana mũndũ ũragĩtwo Shiko wĩ mitambo-ini Vigebu na karibu saviki munene mitambo-ini sana mũndũ wetwo Joyce Shilo mitambo-ini sana na kana mutangathi kundu kuriku kundu guku
mitambo-ini sana Ngai kwira God bless you mundu Caroline Betty ekuria pipeline yanyonire Caroline Betty God bless you ni ndakuona we mitambo-ini sana Ngai kwira Ngai wa mwako athime Aurora Jero Aurora Jero ni shabiki witu na ndi kuria ambite guthie no aranjite ni arambite kumagara hanini uguo thi ciana nja na ni aragicokereirie tugakwira karibu sana tena huku kwa Sky Cable TV Kenya Ngai kwira God bless you Aurora Jero na Ngai kwira Ngai wa mwako athime ni tuguthie na mbere na gukorwo tukiaraniria nawe na mutungati-ini ndenda atuingirie kundu gugu gitwa mundu retwo Sami Mohia ni ndakuona we mitambo-ini sana urauga tuned sana na ni Ngai kwira Ngai wa mwako athime no kigeithirio Bishop ni ndageithika ni akigeithika na mugeni ako smart sana. Thank you. No mugeni, by the way, who is akana au nini mugeni ndiwe ni magona nginya rao niko mugeni nini ate mugeni nenie wewe mene kanete ndo ni auga niwe auga we smart sana. Thank you. Ngai kwira God bless you sana like mutungatĩria akorwo agitwira horo wa ma ate ni gwaretie horo wakwa muingi muno niguo nguthie kuga uria maugire kamuthuthuri kau ni kanjakaga muno oye muthuri atakwirire wa ria ngoka no kauga uria munjambagia no kauga ujambagia undu cambagia we riu thira tuthira mberu no horo atwaragia na twaragia horo wa Ravani na ni akinyira Jakubu akinyira Jakubu niho twathoma thini wa 31 kiambiriria na ni guthoma raini ya 38 twakinyetie riri raini ya 37 no ruri ni ciakwa ciothe ni kindu kirio kia nyumba gia kuona kiige haha mbere andu akwa na andu aku nigetha matutuithanie niguo miaka 20 turaga nawe uri na ngondu cia kwiti cia huna na ndiri ndaria thurume ona imwe kuma muhinde macio ngondu ikioragirwo ni nyamu cia githaka ni ndakurihaga na ndiakurihagira nguoni ati ti mahitia makwa kiria kingeirwo muthenya kana utuku wanjiraga ngurihe cio ni mwandikania ngamuru Ravani ti muhuru na nikio thira kwi gutire kindu kiuru ta kugwa moko-ini ma Ravani Jakubu ecitie ni ateithika ati ni orira Esau agithie kuri mama we akore mama ya mwetereirio enda ho murupi wa kuinyaniriria na nikio thira kwi atiriri twahora andu itu matige kore moko-ini ma Ravani niguo na gikora Ravani no uhikie mutimia Ravani umukore haha wega ukamuramuru kiria giothe giaku gigathira na arakumura ikie gitwaraga kwao agakwatige nyumba nyina ari kinyumba githaka nyumba kanyumba-ini ka ndoro niguo tondu ni Ravani urakumura no ikio na muthuri Ravani wa gukunyaria niguo wathukuma igirira haikoyo igathie kirabu ikanyuo ikario ni maraya niguo ucio ni mutimia ni muthuri Ravani ndasema na atimia Rose kaigwa mundu eko atiri tamakape cia thirarehirwo ni aranyuire ciothe athina cio mathi kure na maraya mutimia ucio ni kiacamanie nakio ni muthuri Ravani kunyaniriria riu Jakubu arauga atiriri ni waururia kambi niki gia kuona kiria wona igirira haha mbere ya andu aku nakwa matutuithanie niguo gutie kindu wona miaka 20 ndurite nawe kurutagira wira na ndirendagia kindu na mahiu maku ndire ndahunithia reke ngwire mundu gwitwo Rose caragia ni amuratwana nao niguo kuri andu mugikane nao wathie kuhuna wajia guthira mwathani aroho amina kuri mundu mugitwana wathie kuhuna kuri mundu mugikane wathie kuhuna no Jakubu arauga atiriri miaka 20 gutire mburi ona imwe yaku neria yora yakwira na kuria ri ni undihagia mburi ingi akwire utukuri ni mabibiu ni ngari yoraga ri
Ndikwenda gwakwa ri ndakurihaga na ndiakurihagira mburi yo oragwo ati nigetha nguonie ti nja atumire ndokaga kuriha niguo kwenda mundu ane muru uyu Jakubu ni amenya mundu uyu ni muru muno akakora mburi hatire no kuriha mburi hatire koguo kaba kuriha mbere kaba ni mbere tonwa kundia kuaga muthenya kana ria akuaga utukuri yothe ni wandihagia ari mundu rauga ni twamenya arata na ari Qatar ari kundu gwetwo kuria bũrũri Qatar na kuhoera kuurie ndugacamania hapa ndikuru kuluzi ndogakorera hapa tondu kondo mathia Qatar gathie Saudi Arabia makora hapa metereire arenda makome nake ihe ciake mamunyarire arĩa kuragwo nitwakararia maraba ni maya andũ mathia gukora Qatar nitwarega makohora nditira mari mabũrũri ma maraburi Ngai amateithie matige kore kwaraba amen haleluya kile giothe giakuaga ndika kondu mahano kwa nginya kwi mutimia mutu aruga wa ngima na mutimia wa chiraga atiriri angiruga mutu waeto na muthuri ri acokaga akagura ungi niki acokie kabati ni tondu ni ndahuthira uria mutu wa ora muthera ni ndakuriha no mutu waku ni ndaco na no mutumia wake wagia biu no mutumia wake wagia biu urathaka na ni muthiaga na atimia inyu mutakiri itheru tugithia na inyu tukagura nyama mutimia kama utacia kurihe mwekinya nyumba ni ari nyama eria agona wira meri makwa no ndui no kyo kihoto wakiria iko gikihinyanirio tondu kiwonaga ati nyama yagurwo tondu utire magana maku meri no metuna kindu giothe ni muthuri wikaga no tutweno auta magana maku meri magura nyama ri icio cokerio ukagurira mwana kaburana wagucokerio ukagurira mwana kaburana ugokogetie muthembia mwana wa nyinyu eri atirebe cia mwana cia burana niku utekira andu kia ngiri rehe ngiri ya kiratu ona tuga 12 nigetha nginya wone meri ukoragwo roho ugiambia kulambia mitugu eno ri lava ni mutire kora hihu na nita murathie kuria na mutirora nuo ena roho wi naguo mundu ukoragwo atena roho arava ni ri uthiaga kumwira atiriri ona tuthiaga na mundu ukamwira atiriri riha magana mehu ni gucokeria ugithie kumucokeria ri akwa ihiganira ni ndihire na ati lava ni netwe tutheri lava ni waige inde maze ndia twena ni marava mundu agwikira kaundu aguturaririkanaga wajikirio na ndakwete bya cigano na nikyo Daudi kyo atiri Jakubu kyo atiri tietagirira undihi tondu ni ukundihia ndari hagambe mbere na wamenya itarihite ri no kakundihia ukanenga kareko muzara atire bata akurenga uyu handu agweterera ri ndakurihaga na ciakwa uguo andu na mete kwihia mutu mathire baba nici naga ginya ma brothers no marafani eni wakora mutu ni brother wakwa kuri brother igi hana atiri gachomo atikoge koru gachomo na ni kage na by the way gachomo ni kahire gasomone kahire by the way to aikopa pole sana todo mudu to gasomone ni marahiri ugikomba kula matatu na jesiria yothe makoragwo nayo igikopa ndio rahire yothe na no rutaga wira uyu mushafu kanira bani niko iraba ndio koragwo ho todo nginya kari cia guthima mwakirosi cia kinyire itari mai niki ukaigwo cikugirite ki maitekeire bara no ndungimenya makugirite ki matai na mai mwakicho gukahea mara 15 na mwakithwo the wa muhoria nu ndone kana hari undu ukoragwo ho ukwenda guturio niki gitumaga in spirit kana guthuthurio wega in body wega twabata kwera thirikari hano parogire atiriri wagire thirikari hano twabata kwera thirikari itu alahuke nigetha utuirie wega kumenyeke andu ani atia mendagirwo tondũ ngimenya to gucina guoro hindi o hindi na ritari kwa asinwo guothe riu
to specific yeru ne guothe ugabira uga nikyo maybe utaona andu aikomba haha niguo ndirarigwo atiri ka mucomori niguo na matare maike tone mahirirwo na twamahe pole andu aikomba amahe pole aya ndana na bacio cia thimu ndiramahurire thimu na ndiramomereria muno ginya macambiki maitu ginya macambiki maitu twamwe pole sana na Ngai witu ari ogiteini na thina no ugathira nie ni njiraga mundu ndu umwe na njira andu aikomba u hari ndu itangiguthinia igiri ndungithinio ni muici na ndungithinio ni mwaki aya ndungithinio ni muici ru tondu wa mbere muici akuyaga tondu ni uri niguo ndangiguthinia kana gatura kauga niko kakiri indo aya ndungithinio ni mwaki mwaki ucinaga wacina nyeki ri ukamerekia guthunduka niguo niguo no yumagira ina hinya ngirere rari ho kiambiriria ogwo ndo akikomba nguga atiriri nigukumera nyeki ya muthunduka amen mwaki wa hiya weru wothe no gukumera nyeki ya muthunduka amen irigire cikiguthenia ruci no korwo ni murimo na cira niguo no cira na murimo na ne Biblia ni uge wa Gikuyu ucio sio ni akigeretia gwiciria yarugire geke guthenia ni murimo na ci na cira no mwaki na muici tithinagia mundu ogwo no cio matikithina na mangithina tondu akiri cia itinacino moko mao matinacino mari o muoyo na ciarwa no magukira ri niguo ogwo no ikomba pole sana Ngai arigite nirafani wirie niguo turona kuaga ibo cia fe turagathia gaci roho wa uiru gutigana wananga ndo cio manini uga roho cio roho tuone Jesu ari twala Jesu no abathira wiku awamenya atiragangiria muinuke na kira mwathite kwa amen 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 Virginia Jerry urauga Kasarani Hunters tuko pamoja sana ucio ndana nyonera kirori-ini ucio ni nionaga no Hunters ni sana Hana wa boy arakiuga misambo-ini sana arauga Bishop agatheka uyu Hana wa boy wangu tongane kama ni agatheka heka ukamukenia salimia Bishop sana Jerry ni kwa akiuga ni wakigeithio mara Aurora arauga hindi yo auga roho andu aria mari na nanja matigacemanie na andiki rabani ri auga amen nyingi muno madakuhoera uguo na yune wamboi akiri mitambo-ini oro nake amen arakiuga amen hallelujah Esther Mwangi ari kuria bururi wa alafu arauga amen na ni agikena ni kuigwa ndagacemanie na rabani andu makirio mitambo-ini sana na tukiri o kuria kwa rabani tuli kwa rabani tathikiriria ini avota ruci tathikiriria ini avote na riri maita maingi ni ndathinikaga muthenya ni undu wa urugari na utuku ni undu wa heho ona toro wakwa ni worire woragio ni stress maita maingi ni ndathinikaga umenye bururi wa Israeli rio ariri bururi wa Israeli ariri bururi wa urugari rioga maita maingi ndathinikaga tondu muthenya ndatidaga ngirikikio ni urugari umenye mundu taru uri utithira miaka mugwanja ugacokerwo ni kiurira nda cokere ngi mugwanja tiviko no tiviko umenye wa utithira miaka mugwanja Ngai maria akona ngoro la keria kinengero ria ula wajaga mai andu acio nikimamutesa baba ni ari muru agithondeka njaku akimura ni miaka ingi mugwanja ucio ikagutha mwaka umwe iri itatu ingi mugwanja miaka 14 na gucoka ndikwo kuu no kwandikitwo ni miaka agora ndikwo ecoke andikwo akire kwa wothe kwanyu akire kwa herithio koguo riu atuitwo ngombo ni akire ngombo kwa mamawe kwa mama ni nekero mwiritu ni ucokere miaka ingi mugwanja no igio urendaga wagutha miaka 14 niki urira nda iyo riu horo ni wa mugwanja iyo 14 yuma atimia tu akimwe atiriri 14 ni atimia tu urenda utikindu werete turera ngombe turera mbui turigai tutaitana kwina netwikaga urusi wakwa miaka mingiri urathukuma ukari harandirwo ukari harandirwo miaka 30 no nduri gwaku nduri kindu giaku kindu miaka yothe no kurira rorira thi roho uyu kiroho twarabani wa gutuma tuture tuthiurukagira undu miaka mugwanja thiurukira mutimia ero thiuruke ngimugwa mugwanja miaka yothe ni kurira rorira netimia
arariha ni twarega roho thino ari twara Jesu no mwenda no mwendurenda kia hinya miaka mugwa na miaka no mugwa jari no tida muthenya ngiriria mburi ko rio waine cia muthuri uyu na ire tu no ni ndihe irio no ndiri mano ndikatia ngombe no ndikama kamera na andu no ndicirora muthenya ndarikikagio ni urugari utuko naguo ri kageragia kwiaria na gatirona mugati tarona utuko gwakinya handu harabanireke kamwana kaga komeri ka agaikaritie mburi tigakorwo ni nyamu ndakomaga utuko ndoragwo ni heho na mba ni Biblia gitia andu maramaka marauga ai Weke kuthomere laini ya bote we mwiroreri kathi aria kiambiriria that one na Bible-ini yaku urore kiambiriria that one that is Genesis 31 laini ya 40 no riri maita maingi ni ndathinikaga muthenya ni undu wa urugari no tuko ni undu wa heho na toro wakwa ni worire oi Jesu akinyira hano gituika wocimani wa ng'ombe iria wocimani wa mburi agikinya handu toro kiura hari ndo ngiruta wira muno ndakomaga na atumia agukenia ri tukiurio guo riu atumia wana no urigu na maji tondu wira we minus wana wende kieja beno yari ona hinya na rege igwa mukunyarira muno ri muini wa ingia kiate Israeli ederia mari Misiri ni mbande nagio na kahinyiririo muno uria mahinyagiririo noguo mongererekaga mbeca-ini gathu ciao no he andu inite ndakuga augira inyongerera thu ndiendaga niki atondu na irio wina cio ndi so ngakora atiriri laini ya potre bwati torokiura hari no cio ngika taru turutera muthenya muno utukura rehe-ho-ini muthenya urugari-ini he handu system ya mwiri cenjagia torogathira niguo ndakomaga utukware wira wa kurithia mburi na naho ciakoragwo ni Ngai na miruthi ikoragirwo na yoragwo niki urihe na makane kamwana akane gagukua nde no horo wake yakua nyukandiha no mundu uyu araire heho-ini ndikananyita heho-ini ni kuri andu umuthi uruci marutaga wira ucio tita kuruta wira ndakuriski muturire guyima he wira ukoragwo tita wira mateso Neko riski ura riski ki muturire neke atumira igyo muthimithio ayitaga ngiraga akinyira handu akina akiuga njoaga ndiuragia ndino yugathirari ndiage hurukite na kanywa hurukite nduranywa hurukite ndurario hurukite na neko riski ura riski ona macaka yakiugite macaka ya mugwanja macaka ma Jeremia wiro ura turaruta neko riski tura riski miturire yitu oko arona makima gukure magithi maburi ma arabu ri ni thina ura koragwo na ire bururi uyu akona handu ha gutuona thina haha ri kabanga twike ngombo kwene ndahota umuthio mbo gatwika muthamaki handu hagwira haha ni thina kaba thie kure itaramenya thie na gutwika ngombo twike no ni ute thina ini uriku riu twohoya Ngai atuteithie tutige kuruta magata ma Jakubu niguo wira ati turakoma rucini wira utukuri ja dikani urona na marehi maria jeteire ni mutimio urarira maitho atikuke kiatu madrevira ni mutimio atake menyaga ka ni ucia kuneo nduri wane no no muthuri ucio ni amwikire uru wanirwo tuko ko nie ni Jakubu ni Rose Jacob ingianeirwo uyu kana netwo tuko lumenya walumira tabu cia ku sawe tabia cia kagoke jikithia kiria itarenda ukiroria mukuni wa ba kuhika itake mwenda ndenda kanike na wara kamenya goda kona mundu oni haria eragwo nake nja akimukungiria wara ni wa nega wara koro ndia mwendaga menyerera gucenjanirio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handu muhere cũrĩendaga kimuhereana ngoro ndiamwendaga ingĩacokirie rũciũ ndũngĩtĩkĩria nĩ tabia cia kũu ndũngĩhikia mũndũ ũrĩa mũnini mbere ya mũkũrũ ũũ nĩ kũhĩga akimenya unagetereire wone gaka kerehe gathuri ri nikongure gaka niko tugukuneka
gakunekirwo mameyo koguo menya auta wira akarite miaka mugoyo aona kiria magia tumacokere wira ucio koguo ungumania ti hindi wa thiĩ wambĩrĩirie na athingirwo gaka agĩthingwo atũraga thũire mũtumia ũcio nginya Ngai arĩ igũrũ nĩonire atĩ ndamwendete akĩhinga ndaĩ ũyũ wendetwo nigetha akoncentrate ende ũyũ tondũ nĩ ũkũra atĩrĩrĩ ona ndĩramũthũra nĩwe ũraciara ona kaba we agebia kumwete nuthu wa guciara Ngai akĩhinga ndaĩ icio nĩgetha ũyũ wendwo Ojo rumena hana atero ata miaka mũgwanja arutiria wĩra ndakuikia hana ndirakwendaga na ndio ona kĩndũ kĩrutwo kĩkĩrĩ mũtarakwenda kwa andũ nginya nĩ cimari thĩinĩ wa kĩhiko kĩhana gĩkĩ ande andũ methira kĩhiko kĩhana kĩarĩa ũikĩtio nĩ mũthuri tondũ wacigĩire irĩhu kwanyu tene nĩ akwendaga wagĩigua agĩtwo tondũ nginya ũhikie mũirĩtu ũrĩkũ kĩa nguvu akĩhikia akũikirie nĩ ihu rĩu tiwendaga anyita akũikia nĩ ihu rĩ ũgĩagĩtigithia kairĩtu thukuru akĩotona na wamũtigithia thukuru no nginya ũmũhikie akũikirie tondũ wa gũtiga cukuru ti gũkwenda mũndũ ũcio nĩ mũkũgiana mũndũ ũcio nĩ agũkweherithia nĩ marabani nĩ gathuri koru ngeithĩria mtumishi wa Mungu ndageithĩka mũno mũcio wangeithia na nĩ marakenda ũrenda gũkwandĩra gũtheka matheka nĩ kũigua atĩ gathuri gaka atĩ nginya Ngai akahinga ũrĩa nda ĩkahingwo nĩgetha at least ende ũyũ rũthũrũ rũrĩa nĩ kwenda mahikĩte kũndũ rũci kũhana ũguo mũndũ ũcio yani mũthuri cia gũthũire no tũtũ kwanyũra kuoeirwo no nginya ũhike tondũ waciarĩra haha riko no nginya ũthiĩ na ciana ici ũma kwa mũthuri ũcio ũka gũtũkũgaire kũ rĩu kũrĩ mũndũ ũikaraga kuo nĩ gũkorwo nginya kwao nĩona gũtirĩ na ũikaro ndangĩũrĩra kuo ndaretĩkia nĩ mathiĩ ahote kwĩikaria ũguo akona ikare kuo na thĩna rĩu nake mũthuri ũcio okĩra kĩroko agũkorwo ũguo akaigua gũthũire no nĩ harĩ ũndũ mwega harĩ Ngai amenya rĩa nĩ athũirwo rĩ nĩ wahingũrirwo nda agĩire twana tũigana nĩagire ciana nyingĩ we rĩa nĩ wana ciana nyingĩ gũkĩra Rĩcũ ciana cia Jakubu ciothe nĩ 12 no ciana cia Rĩcũ nĩ 2 tu ĩka mathabu macio Jesus cia Rĩcũ nĩ ici 2 wĩka mathabu one by the way akĩrĩ na 10 no kana kina 10 ono kone kwa igire cia mũirĩtu wa wĩra wa Rĩcũ ciana 8 ciarĩ ciarĩa ndio wana ciana nyingĩ ndio wana ciana nyingĩ Rĩcũ ciana ciake cia gũciara rĩ nĩ ici Rĩcũ ũyũ wendetwo aciarire ciana 2 agĩciara mũndũ gwĩtwo Benjamin na agĩciara Joseph Jusufu na nĩkĩona nake no okonetwo nĩ ithe rĩ kwendwo kwĩna baida nĩtho okonetwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ Jusufu aciarwo rĩ amũkĩrĩ irathimo igĩrĩ cia ciana ici ingĩ ciothe cia ciarĩ tondũ wacetwo kũrĩa thutha biũ Jusufu nĩ ũrĩa wonagio irio ũrĩa wendirio ũrĩa warĩ mũni wa iroto ũrĩa warĩ mũrathime mũno koguo karĩ o karathime ndũgaciarwo nĩ mũndũ wendetwo by the way ũguo rĩu ithe ona kana karĩ ũrenda gũtwĩra rĩu arĩa mahikanagia matarenda na maciara twana bani kĩwega rĩ ũngĩwacenjia kuu no ũmenye ta ciana cia Rĩcũ ũngĩciũra nĩ ũkũra mathĩna ciana cia Lea Aborore mwana wa mũkũrũ wa Lea ndio kanathomithagia ũhoro ũcio mwana wa mũkũrũ wa Lea mũndũ wetagwo Genesis 49 Genesis 49 Kego tware horo rĩu pastor mũthĩ nĩ ũkire no horo Kego tware horo citakĩrĩ ndĩraũigua nawe Kego tware horo rĩu Genesis 49 wambe wone thĩna ũrĩa wakora ciana ici irarumwo nginya nĩ ithe ũyũ ĩni na kĩrĩ waneanire kana kau ndũthikĩrĩrie haha ningĩ Jakubu agĩta ariũ ake akĩmera atĩrĩ cokanĩrani hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũgatũka na mũthutha-inĩ ariũ a Jakubu cokanĩra hamwe mũigue tegerani ithe wanyu Israeli matũ we Reuben rĩ ndũthikĩrĩrie mbere tũkĩenda thimũ rũciũ we Reuben rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa nĩwe mwana wa mbere wa hinya wakwa nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi no ri hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa nĩguo ambĩrĩrio wega rĩu horo wĩ haha we wagagĩte ota maĩ meirũtũ-inĩ Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩwakomire mũtumia wakwa wa kũigwo ũgĩkĩgwatio ũrĩrĩ wa thoguo thahu atĩa tikana wanyita na tata Monica nĩ aingĩra tata Monica karibu sana auga bishop haleluya tata
na kijana msafi. Kijana msafi. Mitambo-ini aratwira muriega. Nitwagithia kijana msafi. Nitwagithia tata. Ndana twari horo ari wa kumenwo kiko-ini. Mone amenagirwo kiko-ini ruci. Na muyetu wa menwo ri abachara muriumbe ni waciarirwo ni rico. Na kariumbe ni rikiri yakoma na mutimia wa Jakubu wa kuiga airetu aya wira yakoma nake nikithira amwe atiriri we wagagitio ta mai na ndugakiraria angi na nikio gikuru niwe mukuru niwe hinya wakwa tondu we racira wa mbere tondu mwana ucio agari wa mbere biu kuma wi mwithi aumaga na hinya waku wothe oi na ndo ningi agirigire mateire hinya ucio rume kwanja nei matereire magiciara tene ciana icio igicoka igithie bara ni wacio wonaga matwikite atengeria nene gathuri ke yumagirie gateire hinya wa ibori githa gateire na gukubara ni githathire gwake nyumba tiri irigithathi ni hari ria irigithathi gateirwo bara riria rumite na hinya wakuo riu we nake wa mutimia utirigithathi riu irigithathi ria mutimia ucio otiriaku ni wateire arigire mateire hinya ucio wakiambiriria riu ni kigwa ati we niwe hinya nohoti wakwa we niwe umunene muno we niwe mwana wa mwiti tondu wina hinya no kwenda gukwira wagagite ta mai we mwanongo wake riri etagwo Simeoni uthira wona ciana ciake Simeoni wa winia nyina omwe mahothagira indo cia mbara makaruta ngui nie ri ndinginyitana nao miario-ini yao ya hitho ona ndingithie micamano-ini yao amu ni moragire andu ni undu wa marakara na makionjia ndegwa ni undu wa kumaramara kwao marakara mao maronyitwo ni kirumi amu ni moru muno mang'uri mao maronyitwo ni kigau amu mewi muno ngamahurunja bururi wothe wa Israeli na ndimanyagia kuri andu ao. Amen. Mahurunjwo na wacio ni ciana ciareya ndani hingurirwo ni ciarire amufeva no ciana cio kana ciona yundu cio kana yundu cia gutuma irumwo ni ithe uri mwana ungika kiundu tu nigetha kurehe githina cio kana yundu ibe ndio kakoma na muiretu wa Jakubu ni ucio ni ithe akoma na nyina aguce na nyina ni amenya kiana giki ni kiareya akiruma kiana kiubi ategirwa biyo Simeoni nake nyoe biyo acetwo ni nyina otendetwo lawi nyamenya biyo nyina ndendetwo macoke mathie ndaina kaitu kao kari kana katawe gagithie na kuja kurura ona na bururi gakinyitwo kia hinya gitwarwo nako gakinyitwo kinya gikomo nako ni anake ria nake cio mamenyirwo ni Simeoni na wire makiuga twathie kuraga andu acio ni kunyita ndaina witu kia Jakubu magithie anake nao makirehe makiuga ni ithuĩ turekire uguo gaikaruga gauga twikire gathaka ni tugwika atiriri handu ha muthuri kubatana horo kwagira tosi handu horakario ni ithuĩ rekenie ngore muiretu waku rucio kurehere ndegwa na mburi ona muiretu othe athukirie nake ndiahirukirwo ndiranyita wakoma na muiretu kia hinya ri etiwe ararehe indo ni urarehe indo nie ngore muiretu uriku anake makiuga ndanginyita mwana witu kia hinya cokia mugure tuguthie kumuraga utuku ai ningiri hau ningini harate cokia Simeoni na wi mokiririe utuku makioya mabanga magikora andu itura riu makiuraga mwanake makiuraga andu ao na makiuraga ng'ombe icio kakuracio matigocienda ciothe matigocienda oikai magiciuraga riu ria menyura marekire ri akirakara ningini arakara menye ciana ici no iria cia mutumia wetende ciareya ite wake munene no wamenya kuri uhikite amunete na nguko ndiga guthikire wamenya kuri uhikite ndwendetwo no wamenya muthuri akwendete hoera ciana icio riwe tondu guciara bani ciana cigwika yundu iguciririe ithe guciruma tondu wapenda kwendete uguo ndangenda ciana ciakuo nacio riu kirekaga ni atiri ciana ici kono ciagire ri no cigitire marakara maithe no ciana ciaku ikigathuka na mutimia ndari kirathimo angihe ciana kirathimagwo ni ithe uguo gathuri kau kana ni karebi niko kangirathima ciana uguo menyera ciana ici itikathima gathuri kariko tondu gakuo gatige kirimu keruta machungu na tondu gatikwendete na wagire guthii
ageririo ryo ngiro na ngungo basi indo cia ngungo ti njega ndukana ne na mwari guo na ngungo ndukana tindikiriria mwari guo muto ni agia ihu acha ndio keshia ni akahikio ni mutu la mwenda niretu no ahikio na ngionete ni iretu mahikio na ciana ithathatu na akahika ari ungetwe wahikia ciana 10 ari ukirahikio riu na ciana 7 makika na ciana niki ya kurikiriria mwanake muiretu ni amuhira ihu aguthi kugio aguthi kugio ndigira muiretu wakwa na mwana ucio nekurera tiga gukua mwana tondu wa mwenda tondu wa beti mwana marethaga marare gwikenia mwana roka na mahitia marare ni muthako-ini marare gwikenia mwana ucio matia na bata nake marare gikeno-ini na mwana kio ndaretago ndana na bata na mwana ndana bata na mwari gurare gwikenia uguo amunengera kia hinya ndoikio mwari guo thina-ini reke mwari guo ciare reke arere mwana hau ikera mwana hau ni akahikio ni mutu uramwenda amen haleluya kwagirire guku mutungatiri haleluya haya mundu gwitwo Grace Merera Grace Merera director God bless you watumishi wa Mungu salimikeni very good message haleluya tumesalimika nitwagithika Grace sorry mitambo-ini sana na mundu gwitwo Pastor John Waituha Wachira auma guku mutungatiri uyu wow Pastor God bless you na ari na igongona inene turathii kumustreamira live kanitha-ini gwake na niketa na njita kana riu ndia gugwetereire mwatani ati mwahitania njira no ni aragiuka officially gutangatha uguo ha riu koguo mutungatiri ndugagitige ndungate ya Ngai ni njira komako kuna mothe manene na mau maku ni njukaga okaga na timu yake ni njukaga okaga na timu yake koguo mutungatiri ni tugukorwo tugikiaraniria nawe na ndiramuona akirio mitambo-ini mundu wetu Samuel no gutheka aratheka Samuel Waweru ni murata wakwa muno na mundu witwa Maurae Bakasi akwa ya gukorwo aranyonire kirori-ini ona ndagikuhitia rori-ini kana Embakasi ti pipeline Embakasi ri iri omwena ucio Embakasi na mwanake muraihu na mundu retwo Masi Maringa arakiuga mitambo-ini sana ngakimwira muikare mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ngwirire nitucenjetie rogo iri urakimenyerete ndio ikiriho koguo wakiingira kuria urakora ni rogo engi eci nyinamanie igacoka igakirigicerio na kindu tugwita purple kala purple tugacoka tugakwandikira hau Sky Cable TV Kenya warikia gukinya kou ni ithue ugugikora na ni ugugisubscribe mutungatiri ni akoretwo gituhe maundu maingi tiga riu haha uratheka ati ni ga story gaka ka muthuri uyu wa kuheana na ngungo ni heanite maundu maingi kinya kundu kiratu giathia kiinamite uhoro ucio wi kuuse kundu gugwitwo Sky Cable TV Kenya uingire kou usubscribe ucoke riu haha turariria riu haha turi twaranirie na wite andu ingi uria kwahoteka nigetha mutungatiri ndiona andu makiuga show ni menyama ina ni uramera ma nduri andu urakihithirira Adam Samuel wandu ngomba nduri ndakuona na Gathara Williams Gathara Williams ni bitu wega na tondu we ndona ndi aragwetha Gathara ni ucio Gathara ndi mucaritie mutonde andu gathie nake moito wa na Gathara utige guruta ngoreke turi cio ndi twathie na tondu wa luka-ine worship ainaga worship na turamwita guku gwa Sky Cable TV ina worship na mutungatiri witu wa kuria pipeline niwe wa njikire kirori-ini Daniel Maina pipeline center karibu sana mchungaji wetu etagwo Daniel Maina mchungaji Daniel Maina God bless you so much twari na kirori iguru tukiuga gukuire mundu akinjira nginya gukuite mutungatiri ngio na niakwa mundu wa kuhamba rori ngigutigira mundu uyu wa gwitu gicagi mutungatiri uri murathi ande ndagire guthie Nyeri haize kirori na gukihonoka andu makiria ma 70 urori-ini ucio
Hallelujah. Ndio unogjejaria njunjie riu na we ugage uria ndirauga ukijitagira andu Edwege ni yoge kogo. Atiri ni na de. Atenda wera bishop aririkane date 5. Andu ukaheo kabasha. Marithano. Nege kinyaje. Yeah. Thank you mutugateri. Ndirakiona kiria kireko. Riu mande kambia kugutha kanyamu. Na niguo tukwihariirie kwaria. Tuma. Ndi tukwanjagia. Miaka iyo 20 ri. No uguthoma na. Ngethome ka muico DJ uri mututo producer. Miaka iyo 20 ri. Koretwo gwaku ri. Miaka 10 na ndarutire niguo hikiritu akueri. Aya. Na mekera atu ni undu wa mahiu maku. Na mucara wakwa ugaranitie maite. Ni madingira kwani ko kwarabani. Mwana ndeithia mwiro ndakana. Ati ugaranitie maite 10. Kugaruranio. Ugarurirwo kagarurirwo. Akerwo ni thate. Akerwo ni 10. Akerwo ni 3. Riri ngakarengwa gakorwo ndari kindu. Turi kindu. Miaka yo turite ugaranirie. Miaka ino ikineirite okugwetwo ngihikia. Ko Ngai wa maithe makwa ri aini abote turi. Koro Ngai wa maithe makwa na niwe Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Gakoragwo hamwe na niĩ ri ungianyingatire itari kindu. No Ngai ni onire mathina makwa na we uria ndutite na nikio hwai aragukanirie. Baba ni ari mukanie ni Ngai utuku akirwo mwaika wake akirondo kai wika Jakubu ukahutie mwili wake. Never yari Jakubu ni amenyire na ni wa mwiri ni undu wa muhahe wake akimwira atiriri ndekaigire producer ndekia haha akimwira atiriri Jakubu nitie ndu Ngai aranyumiririo tuku guka gukuraga hamwe na ire ya ne wibulire na kende kuwa amwira atiriri Ngai ni onaga kio giakwa ndio ngoro yakwa ri hana ndio onaga mathina makwa na nikio akumirire hwai agukania. Hallelujah. Urukiria ruru agirire ni ndahoya athoma magakuingatithia ruci athoma maingatithia huduma nginya ya mutungatiri maina athoma maingatithia huduma itu apeke nginya Grace Mere andu othe magatuingata Ngai arotuma mwaika wake amaumĩrire amakani kwa jina la Yesu na ithio matwana makanirio tumere Ngai ni kuona aronire mathina makwa nio thie ndagutunya kindu nio thie ndagwika uru nekia wakumirire agukania Ngai arotuma arainga maumĩrire acio makoingatĩte maumĩrire acio maguthuire tumenda gutunya migunda tumenda gutunya indo tumama gutunya mbia ciaku Ngai aromakania na kiroto thiini wa ritwa ria Jesu mwana ndahoera mwirori wa Sky Cable TV hinya waku ikuruke na uhoti waku Jehova uhonokie mwirori moko-ini ma Ravani arama muingata Ngai ndukareke mamunyite arama tumagire gutunyarira arama nyotagira thakame itu mameite ndukanareke matuone Ngai arama ndagutuya matuthinie arama ndakuukia huduma citu arama ndakuukia mitambo teno ya Sky Cable ndukanareke undu cia ikinyanire matumira mwaika makanie Ngai honokia mioyo itu thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya na twashokia ngatho. Amen. God bless you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ni twakena ni ugo wagikorwo ugigituhe ndagika ciaku nigetha tukorwo tukiaraniria nawe twina mundu gutu Bishop ni wacamuka wala ciona ni uragubamba no tugakorwo tugithie na mbere muthenya wa Tuesday okay kimahe namba ya thimu ni wenda kumahe mahe namba yako nginyenda mwirori wa Sky Cable TV ni 0728 713 364 0728 713 364 demoini igira YouTube search Bishop Sam muno gitonga nyuko ihunjio cio nginyiria hunjitie gukwandika Bishop Sam gitoka ciku ya ciothe nyuguciona ciothe nyimbo ciakwa ni guciona na Ngai witu akurathime waigira ku subscribe thie wikire skills ya nyimbo ciakwa hurira thimu nguhoere tiga gwikana mathina twaranirie namba yakwa niyo na Ngai akurathime. Amen. Toro cio ri Hunters kura kasari mundu ngenda guka amagira kwa Kesha Friday turi kasarani Hunters wachukira Hunters uri andu nduthia 68 ni ha ne magukurehe nginyagia hau na Ngai witu akurathime. Thank you sana ndu wa kahinda kau wagikorwo ugituhe na twaraniria nawe show etagwo Menyama iria ikoragwo ikuitwo ni mundu gwitwo Bishop
kaigua ndagwĩta doctor ndagĩtarĩ wakĩoho waguthekia kania wakoninanĩra ma pressure by the way ucio nĩguo agĩtagwo mũndũ gwĩtwo Bishop Gitonga na nĩ mwega sana ũngĩmũcerera kanitha-inĩ gwake nĩ ũkuona rĩu akinya kũrĩa nĩ ofici ĩngĩ nĩguo kũu oya guoko ũguo acoke akwĩre wĩna gathĩna karakũgia haha nĩguo rĩu ũkĩmenye ĩyo nĩyo line yake akinya kanitha-inĩ haha tũkaga 1 gũkũninĩra pressure nĩguo 2 gukwira ma gukumenyithia 3 kureka uikare ukiri mukenu na nikio tukiri haha koguo twaingira mwena uri ungi tukoragwo turi atungatiri na Ngai wa mwe akurathime nie ngetwo Rose Praiser na thaa 11 kamiri tugukorwo na show ingi ni tucenjetie iretwo Shama wa Wendo. Hallelujah. Ni tugukorwo na mutungatiri Archbishop riu uri kuigua ni Archbishop maguta riu no marathi Archbishop Gershon na ni agukorwo akiaranirie nawe iguru ria Shama wa Wendo na Ngai wa mwe ni agukorwo agikurathima ni ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Amen. Cable TV, beyond the real.